Naikari itura ria Kigumo igwa miti kaunti-ini ya Laikipia methaite na thururu iciko hamwe na macembe mari na muoroto umwe tu wa gwithondekera barabara ino iria kuretwete kugereka kumana na gutiganirio ni thirikari. Ukimona wahota gwiciria ni kibarua megwititwo indi ni kuga maugire ciigana ni ciigana na moya na kanini na kanene gutigira ni methondekera bara ino iria kuretwe thukite kwa ihinda iraya. Maihuritwo ni matuko maingi ikaria mugite kwa ihinda iraya atongorera mathurite ni magite kuigiririka wira-ini wao na kumatiga magitangika mawira-ini maria thirikari ifati kumatangikira. Riu tukite guthondeka barabara ino tondu ni ateanire ni atwathurire kuma twathurana mwaka wa 2017 nginya umuthi uyu matire macoka kuoneka guku. Tuthurite thirikari kuma MCA, MP, Women Rep, ka mundu gwitwo governor no gutirio no mwe tuonaga othe matura matwiragira irikaniro itahingaga. Makiria ni maugite guthuka gwa barabara ino ni kumatungite mitangiko mingi imwe yayo ari gutwara arwaru thibitari-ini na mugongo kana kumakua na bunda. Kuma Kenya ira yairwo wiyathi iri mitorita rimwe 2014 niro yahutirio ni itinga rita rĩa mbere kuma hau ni uguo iturite uguo mirere tondu tungienda guthie urwaru witu tumutwarie na bunda gukorwo kuri mugeni ugukaga guku na ngari citu turaragia rami tondu gutire ngari ingikira na guku. Ona kuona utungata wa mai matheru itura-ini riri ni rugano undu uria maugite riu ni ubati kwariririo na gwetherwo kihonia kia naihenya. Bara nini ndaruire aitariani neno ya mau na riu no ndire njabara tacoka unjire atiriri ni ri ndwa thirikari iriku. Gukiri uguo ni morite thirikari ya kaunti undu umwe ni ya kibururi kunyitanira na kumathondekera barabara na kumahe utungata wa mai nigetha no meragire gutuika Kenya. Handu-ini ha Kameme TV, Gitago Ngugi wa Gatua.